Mchungaji. Bibi. Gwedangu gitaro. Already haririe. Gwedangu thoko. Indo cia thoko nĩ thirĩte. Ndikwenda itherũ mwena rĩo. Wagakunga ndanakinya riboti yakwa. Riboti ya ndũĩ. Mbeca na apology. No raba ino igana. Nĩ andũ. Nĩ ũndũ wa gũtĩra. Nikokoroka mukoro mwina mukorokere moru muno baitha yo na ndirete ari andu teire mandehere riu na nginya ciakwa cira cia we no athota korogo we mundu atira ne ndari mathiko ngirokire kana ngirokire guthikana kuu kiama-ini ngai ate mathiko yes oi ma no amenya riu andu matueka no itherũ ndari mathiko ma mutumia wa pastor wa haria pastor ucio etagwo akaniaru ikanitha yake ndiitaga atia ati mutumia wa pastor ningi ende Joke thiĩ supermarket kwĩ indo cikamba gũkũri. Wakĩrĩga gwĩka shopping. Then still nĩ ngwendaga njuĩrĩ ĩrĩa yakwa ndatigire salon-inĩ. Ndĩmĩgĩre nĩgetha ngagĩka atĩ mũcio. Tũgĩthiĩ Huduma. Then ndĩkambagi na no nyende gũkuoya ngakorwo nako. Kanda kwĩta nĩ gathaka. Ĩko nĩ kĩega mũno kambagi ko. Iroka 38. Ngiri cia Kenya kana cia Uganda? Nayo nĩ itheru. Kari rĩa mbere kumbe mbeca nyingĩ. No ndu cia shopping ya kwa indo cia shopping thia gura indo nyingĩ. Ndia gutarire mathabu maci mothe kithie bagi tia tutiatigirie ngiri 50. Ndate nyinya iru kari mugonda thie kugura. Ndio nĩ itheru nawe. Ti itheru kana ko hena broker iraki atie guthiururukia ni mbeca. Ndakuburoka ni no nguia ni. Wenda rĩ gũtua rĩu ndĩ mũici niĩ. Tweherie ũici. Kithe mbagi tũtiatigirie ngiri 15. Mbagi nĩ ndanyite nĩ ngiri 5 na ngiri 5. Warutire ngiri 5 igĩtigara ngiri 15 tondũ yo ma ngiri 20. Nĩ mũkũrũ. Wĩke atĩa na gũkũra gwake? Ngai yake ararĩ. Ona te kunjinũra ma. No tiguo nĩ ũroria ciũria nĩ toraria cimba thikũ ici. Acona ndĩna ũru thĩna ũrokĩra rĩrĩ. Nĩguo ndamaka wa gweta pastor tondu mweri muthiru mane turathiĩte kuthika mutumia pastor. Atumia pastor matibatie gukua ithe nĩ tũtagĩrĩire gũtukuage. Niĩ ndirakua please. Reke ngwĩre ithuĩ tũtigũkua o nĩ inyuĩ mũtigũkua no mane atĩrĩrĩ vandu ava bena kĩeba kuna ũndũ ũtaranyita tathikĩrĩria na ndũkangue ũru ni ndenuga ndũngĩkuona ni no ngue atumia ma pastor matukwa nĩ marakua mũno na niĩ nĩ ndĩmwĩraga wĩira ama wona muthuri waku ouma kanitha akibunjia ona coka nyumba ikorwo ni pastor mundu cia koragwo aro pastor atumia arĩa menduko ici ta cothĩrĩria na ndũgecire ndirakwĩra na ũru gũthia pastor mutumia pastor ũrĩa tũbunjagĩria njuĩrĩ ndiragira njuĩrĩ nĩ ngiri 5 icio nĩ mbia cia haka njuĩrĩ nĩ hega njuĩrĩ tondũ ti thũku rĩ njuĩrĩ no yambe ihurũke rĩu we na njuĩrĩ njega nĩ ũramenya njuĩrĩ nĩ reke tũmetie kũmenya ũhoro wa njuĩrĩ njega kana njuĩrĩ tondũ we ndũmenyaga but imbe pesa di hena mũndũ kũnyihanyihia nyina irio nyamũ imwe no nyihanyihie njuĩrĩ no unyihie kĩbeti to nginya woye mũthĩ kĩbeti wĩna ibeti nyingĩ ona gũtewĩkĩra no nine mweri mũgima ũbia na kĩbeti kĩmwe mũthenya na ndũngĩthiũrũrũka ici ingĩ tatitamenkĩra mbeca nyona story icio nĩ story rĩu nĩgetha hũthie ũhoro rĩ ũmũthĩ ndiuma na mbia nyina irimũ no ngũhe mbia icio rũciũ ndirenda mbeca irĩ bengi ithe wa Wĩrimũ rĩ kaira batara kũgatĩrwo SGR nĩgetha ikagĩrwo Mombatha mbia ciĩ bengi no nĩ cia kanitha ũmenye niĩ mbia ici ndigũhota gũci-access hena treasure na signature tũrĩa macainĩirwo wĩra ũcio nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩũru ithe wa Wĩrimũ no ũngĩthingĩrĩrio mbeca ciaku atĩ nĩ mũndũ itihingĩrio nĩ mũndũ mbia ti ciakwa nĩ cia kanitha kanitha nĩ mũtaratara wayo kanitha ĩrĩ signature na ndingĩmete marutĩre ndirakũria atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũndũ wa kũnyarara maguta mũthĩnjĩri Ngai ũkanyarara maguta hingo ciothe ririkana Musa rĩrĩa atuĩkire
ati andu mothe no kumucambia no kumukirira no kumukirira andu acio mamukiriire mekirwo atia ngai amabũrire marangu mothe magikua nĩ wĩirama kana tiguo Nĩ ũhoro wa ma. na rĩu rĩ thũthi atumia aya metuĩte atĩ matikaba athuri mao gĩtĩo mũndũ akinya nyũmba arona atĩ no mũthuri o ũguo ta rĩu mũthuri waku no mũigananie na pastor ũrĩa akũbunjagĩria yani ũkoragwo ũrĩ ngombo gwaku No, wĩra wa kanitha nĩ na wĩmũkĩra atĩ nĩ huduma na nĩ mũritũ. Rĩu ndĩrakũria atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda ũnjĩre tuo maũndũ merĩ kanitha ĩyo nĩ ya pastor nĩ yaku gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũka akĩrĩmũtiga pastor Ndambĩri na pastor ũrĩa ũngĩ wake nĩ pastor Eunice Kagũre ndakũria atĩrĩrĩ Kagũrĩre kengi abũtige koguo nĩ ithuĩ tũrĩ top tũbataire akaunti ĩyo tũkorwo tũrĩ ithuĩ erĩ cigi nĩ tũrĩ wĩna idea njega no ũmenye kanitha ndĩngĩtwarithia ta kĩama gĩa gĩsiasa atĩ ũrĩa nĩwe mwene kĩama na kila kitu no kanitha ria maũndũ makĩrwo na mũtaratara unjira rĩmwe nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩũru nawe rĩu ũranjĩra njeterere mbeca ndireterera mbeca na mbeca irĩ bengi si nipatie ATM niende nikatoe ndũngĩcikinyĩra tondũ ĩno ATM ti ya kanitha ti ya kũu kanitha-inĩ ATM nĩ ya individual ndũkirete karute ĩyo ĩyo nĩ ĩtarĩ na mbia nĩ ũramboa no tondũ Ngai no egũkwa na njĩra una nibo mbia rũciũ ũgakona mbia ona no nkũhe nyingĩ ũkĩra icio rĩngĩ kana nĩ ũrandakaria tia kũrakara